Ciuria nyingĩ nĩ cionekete kũgumĩra famĩlĩ ĩno gũkũ mwena wa Kanyarĩrĩ Kabete thutha wa mwana wao gũkuĩra ceceni-inĩ ya borithi mwena ũyũ kũrũmĩrĩra gũikio ngono agĩkũĩrwo ũici. Martin Ndegwa Mwaura anyitirwo nĩ maabithaa a borithi arĩ ũmwe wa ekũĩrwo arĩa gwatuĩkaga nĩ maire njohi kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena ũyũ na akĩhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kanyarĩrĩ, no thutha ũcio famĩlĩ ĩno yacokire gwĩtwo makĩũrio kana mwana wao nĩ arĩ mũrwaru, kũrĩa macokire kũmenyithio akorirwo akuĩrĩire thero ĩrĩa hingĩrĩtwo. Ningetaka kujua saa ile tulifika hapa hatukuonyeshwa mwili vile mahali ilikuwa imehangiwa, na saa hii tumekuja hapa asubuhi the following day ndio tuchukue mwili ya mtoto wetu tukakuta ameshatolewa. Kuuliza usipindi ametuambia ni kujinyonga, alijinyonga na sati yake. Nikafikiria siwezi kwenda ovyo ovyo kabla sijajua mambo vile imeenda. Ndio nilirudi pale kwa yeye kwa hiyo OCS yeye mwenyewe nilimwambia kwani kumeenda nini, mambo imeisha. Sasa aliniambia mambo imeisha, sikurudia mambo ingine, ni kuingia kwa gari na tukaenda. No CPD wa Kabete Joseph Ogaya nĩ augĩte riboti ya hau kabere yonanagia Mwaura nĩ kwĩita eiteire thero-inĩ, ũndũ ũrĩa andũ a nyũmba yake mareganĩte naguo. Hakupigwa, mshukiwa akiwa kwa cell alijinyonga, na kila kitu ninajua uchunguzi zaidi kupitia kwa madaktari postmortem itatoa ukweli na itajulikana. Tulikuwa tunataka kujua alijinyongaje na hatukuonyeshwa saa hiyo tulifika hapa ndio tujue ni kujinyonga. Ya pili, kwa nini mwili ilitolewa kama hatujaonyeshwa mahali alikuwa amejinyongea? Juu huko kwa sasa tumekuta tu ni t-shirt yake imehangiwa hapa, imefungiwa. Tutajuaje? Tutaamini kweli ni kujinyonga, alijinyonga? No na gũkĩrĩ ũguo, Ogaya nĩ augĩte ũthuthuria wa kĩrĩa kĩoragire Mwaura nĩ ũgũtabanio. Familia yetu ya Gathiga hakuna kitu serikali wanaficha, hakuna mtu wako juu ya sheria. Wacha sheria ichukue mkondo wake, wacha postmortem ifanywe, wacha process yenye inahitajika ifanyike na tufikie mwisho. Rĩu andũ a nyũmba ya Mwaura nĩ moritie thirikari ĩingĩrĩre ndeto ĩno nĩguo gũtigĩrĩra kĩrĩa kĩoragire mwana wao arĩ moko-inĩ ma borithi nĩ kĩamenyeka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.